muroboye munene muno ni tondu kiugo ni kinene muno rwimbo runene muno uhoro wa Ngai haha ni mwega na uria tukiugaga ati uhoro wa Ngai ni uri sama ona gukira nginya uki riu muthenya wa umuthi twoka tukurehere uhoro wa Ngai uyu wi sama muno nginya gukira uki niguo toka gukurehera guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na nindagioka uguo na ndoka wega muno wega wa Ngai na ohodoka na besha gwiraga guku nokuo ungikorwo kiamukira besha thiini wa tafarira ati ukirorera tafarira hau uguo ugatwirorera ngacoka ngakunengera besha gwa Kameme TV muthigi wa ruriri muthenya wa Sunday ningukunengereria 30,000 ningukuhe kamanjika ka 10,000 maita matatu riu kirio gwika nigetha ngunengere kamanjika kau ka 10,000 maita matatu geria munyaka kuri paybill number eno tageria munyaka gwi paybill number eno ya 4068131 4068131 kana inya gifogo ithathatu inyanya imwe ithatu imwe tageria na wandike account Kameme wandike account Kameme utume ciringi 100 watumanie nani Martin wa Janet gugukumbura 30,000 thiini wa tafarira ino na wiigue nima ndunerorera tafarira ino wacoka waimwa oguo na ngakimenya wega nithigiukaga ndi wika tondu tafarira ino etagwo Kigosho Live na kuga Kigosho Live ni gukurehera music live ira yumaga haha studio ino ya Kameme TV ikoragwo i live kindu giothe tuikaga haha ni kindu live na riu nikio gukuingiriria mundu gitagwo buru wa bass uria huraga bass nigetha ukaigua music iyo ni yarituha na njira njega muno na kiore huraga ndarama nigetha ugakiigua ni kwarituha mwena wa kick etagwo Samikanono na kiore huraga rhythm nigetha uhoro wa rhythm ukaigua music ithaka muno etagwo Jackson na ugakiigua rhythm ikiri thaka muno na kiore gutwikagira mahua tumwitaga Mwangi wa kibodi the teacher asante sana nake baba yao nigetha gutongoria rwimbo kaigua rwega muno tumwitaga boya wa kuria gatanga na ngagitikana muno gutumuthi twina mundu twitaga mundu gukena uyu no atafarira ino na ni tumwendete muno karibu sana mundu gukena asante sana ni woka ndoka baba tukwendete muno muthenya wa Sunday niguo riwe twakwira uka niguo nduri hindi ucokaga na thutha aca ndukimageithie thengio mwiroreri witu ndakugeithia we thiini wa mwathani tuoka nigetha tugoce Ngai kuona gutiri undu ungi twagirwo gwika twi guku thi tiga kugoca Ngai witu agacokagirwo ni ngatho hindi ciothe amen karibuni sana wow thank you kada yaku makura gatanga yes ona wewe ndukiri guku nie ndi guku itanya riakwa kiri kugoca Ngai te hamwe na inyui nigo iha mitambo-ini mihurani na mwiroreri karibu muno asante yes etagwo wa Njugi na mundu gukena acio nio backup a muthenya wa umuthi tafarira ino nginya cihande haria thaa 9 na nigukuhe 30,000 ingi nigukumbura 30,000 turudina andu eri ithaa riu ringi andu eri hihi tokorwo we niwe tageria munyaka kuri paybill number ino nayo geria munyaka kuri paybill number ino ya 64311 tageria ciringi 100 munyaka wirorere we na nigukuhurira thimu ngurie we wiroreire Kameme wi kuri uriri ni wamukira besha geria munyaka ucio kwi paybill number ya 64311 geria munyaka ni tondu wahota gukorwo gwitororera handu kamukawa-ini wahota gukorwo gwitororera handu mucii wahota gwitororera o haria wiroreire ona supermarket tageria munyaka wa ciringi 100 wona ukigira ciringi 30,000 ni mukio wiki ino niguo ciana citu iracoka thukuru uguo tafarira ino ni tuko tukihoera ciana citu muciari wi hau uguo wina mwana ni tukuhoera mwana waku nigetha agicoka thukuru ni maraikarire nyumba hakui o wiki na kindu kana wiki no ni atiriri umuthi magicoka thukuru wiki ino twira mwathani ni wega na amenyerere ciana citu na cigitire na cimenyerere na cithie cithome wega na icoke micii itu ciina tha uguo muciari we wina mwana waku taikara hau na kungihotekeka wikare onake hau uguo erorera tafarira ino tukimuhoera
woe moko maku na iguru guo wonererie TV yaku ucoke na mwana waku oe guoko gwake na iguru guo onererie TV nigetha tukihoya na ndungata tukona yo guku uhoro ucio ukoro uri mwega. Asante sana. Na ndikiukaga uguo nijukaga na kambuni cikoragwo citumagaritie thiini wa tabarira-ini ino. Taru hena kambuni njega muno yukite na murumo munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Hihi we wikarite hau uguo Ngai ni akurathimite na gaburoti kana ni akuhete nyumba cia gukomborithia ona tiga nyumba icio gacitua wabici okorwo ni na nyumba icio na hihi mundu uria wanengerire nyumba icio akurihagirie ndakuheaga mbeca njega kana we niwe wirihagiria nyumba ici na mbeca kuringana na uria wiyonagira arehi makurihaga na kindu twitaga matharau ni ukoraga hena murihi urakuriha mweri 20 ungiaga kuriha mweri 30 ungiginya agatiriria na mugakorwo mukigiana muno na andu twitaga akombori. Kambuni reto Great Mwanzo Property andu ane marakumanejera nyumba icio ciaku ciothe na magakuhe mbeca kuringana na uria mukurikanira mwarikanira mweri 5 we urikoraga mbeca ciaku thiini wa account gutire makanagia kana ni marihitie nyumba iyo tate mwarikanira contract yaku ati ni ndikorwo gikunengera mbeca ciaku mweri 5 kana ni mweri 10 urikoraga Great Mwanzo Property magwikirire mbeca thiini wa account yaku na oho makora nyumba yaku ni rabatara guthondekwo wege hako karangi ni githeshaine na icoke weru andu aya ni muraikara thi nao brotio yaku makamithondeka wega na tono wa manengera ri he kiria mukurikanira o marioyaga ni tondu niyo maruta mbeca maguthondekithiria nyumba iyo na angikorwo nyumba yaku wakire ugikinyia handu no wende kwambata na hihi ukiaga mbeca wanengera nyumba ciaku Great Mwanzo Property andu aya nao ni marakuntithania na mafengi ukaka nyumba iyo yaku no kamirikia haria hothe weriragiria riu ni tondu manyitate na mafengi me bururi ritwa meritwa thiini wa bururi witu wa Kenya. Taranĩria na Great Mwanzo Property nigetha umenye maingi kwi namba yao ya thimu ni weno ni gibugu 79 gibugu 777 ndimecokere ringi ni 0790 777 Ananiria na Great Mwanzo Property kwi namba ya thimu ya 0790 777 nigetha we agikorwo uturite wakire kanyumba gaku na ndonaga mbeca na njira iria ciagiriire ananiria na kambuni yo nimerakoromboia na njira njega muno. Asante sana no tuguthi na mbere gukumenyithia kambuni yo ciothe ndinacio haha na wega gikunyita ugeni ngakwira nyita andu eri ugeni na ndona message ciambia kuigira kwi namba ya 21182 kwina andu maranjira Martin wa Jantin twi hamwe mawe muno mitambo-ini. Thank you muno Pesh sister wa Betty Masharia onoraja tuko ndani sana. Thank you Gura wa Thika uramanyithia ni twaingira shalom Martin ni twaingira thiini wa kigoco gia Sunday mundu gwitoga Shalom wa plus agakinya twaingira thiini wa kigoco gia Sunday na wewe umwe tuko tukihoera mwana waku agithie thukuru kana agicokereria thukuru. Thank you very much ugwikara ini hau na ningutambura nginya riothe mwana wa Facebook na riothe manaturira thiini wa Kameme TV kwi namba ya 21182 reke twira mwathaini wega na gatumukumie mwathani ndukiamukire ogoci muthenya wa umuthi tuoka haha nigetha twambariria rietwa riaku riu ikuruka thiini wa studio no wiki undu mweru ni tondu we turambararia rietwa riaku riu turathime no twike maundu mega tukigoca nyimbo iria tukugoca haha reke wega waku ututongori nginya twirikie tabarira ino niwe turagoca Ngai hatiri rietwa ritu tukugoca haha tugwita rietwa riaku Ngai we iguru muno nawe wakena uturathime mwiroreri uratwirorera haha akirorera tabarira ino nyimbo tukuina haci mugune thiini wa muturire-ini wake muhunjia ukuhunjia haha eke mwiroreri witu atuike wa kugunika thiini wa tabarira ino tuhoya wega waku tutongorie nginya twirikia thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahoya na twetikia amen. Riu hatiri undu ungi ni kuga ati ciana cia baba ni tuine rwimbo twina gikeno turoho ni egutwonie mwaki ukiria guitika ngoigua na matunie na ngona na maitho nie mwathani akirie guka ena mwaki na ubiriti na nyuĩ ciana cia thamaki muikare mwikuraine kana muikare mwiharĩrĩirie twende boya.
Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako nĩ ũtuonie mwaki ũkirie gũitĩka kũigua na matũ na ngona na maithoni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũmĩrĩti nĩnyuĩ ciana cia thamaki tũikare twĩkũraine
Okwera ndio kwa
Aidoka na reke kasonoka Dore kikano ya dore inya Kameme TV muthegi wa ruriri muthenya wa Sunday kigosho Sunday gikoragwo kihana ngwe waturera muthenya wa muthi na gukoragwo gucikitie gugashika ugakeigwa nyimbo ikihuro live ni timu ino irahura wega gwikirira mahua wakigwa backup cia kuri no wakigwa nyimbo icio ni thaka ciraigara kuigira wakigwa njuire ni yambururuka ni tondu gocira wi guku ni goci munene muno na ni thank you moto ni tona message muno hena mundu ajira Jesu agocwo njitago wa Kiamara ni tukwiroreire haha twina thuya twina thuya thuya wa mini na rea wa Karuiro haha Kiamara kwa nyina wa Warungu wa Wairungu haya
kwa nyina wa Irungu. Thank you muno wakiamara kagero kurathima no kwa mitambo-ini mundu gwitwa Mr Fresh. Thank you my brother kagero kurathima na gwika maundu mega. Mundu gwitwa Mwangi wa Kaburu ara wikuria mabatha ngai witu ara gwika maundu mega na makirathimo. Muini twendete witagwo Neri wa Mami, asante sana gukorwo na wewe mitambo-ini. Mundu gwitwa kure Mombasa tayari twikwo muno kura mundu gwitwa Ngura wa Kahura arakijira kura Mombasa mwembe tayari tuko mitamboni sana. Thank you very much. Na murugura jira haho wetagwo Pesh kana beti wa Masharia ni ndrona na ugakijira mwikuria Muranga Koibe na wakijira Geithie mukona beti wa Masharia. Thank you very much. Thank you my sister no kwa mitabo ine inyothe ginya kuria wa social media kuria wa Facebook ona kumwako mwe mitabo ine na tugakenio muno ni tondu mwe mitabo ine na koro mutire hau tutigire tutigire na eroreri ugo we hau turagutambura na njira nene muno na gakiuga thank you ngai witu arokurathima na wike maundu mega na kuhoyagira tabarira eno ucio ni ugoci na tugakenio muno ninyu. Asante sana. Ndera kwario horo wa kambuni etagwo Maono Land Limited. Riu maragutwara kundu gwitagwo Mabatha kuria Marindi. Maono Land Limited niyo makwiraga ati migunda ndithiraga ni goro igiaga. Migunda ndithiraga ni goro igiaga. Uguo niguo makwiraga ni tondu makwiraga migunda ti guthire thiraga no ni goro igiaga. Riu magakwira atiriri wewe murimi wewe ndete gukorwo ukigura kundu kwega na urime na no hande mananathi na no hande macungwa na no hande meroni na mugunda no ugure urigisherie ureithagie kana wake mukawa munene muno munyitane mwige kundi muge no mukurie kundu guko na gwaka mukawa ni tondu ni muya andu akuria ni moyi Mabatha uria uko kuhana Mwangi wa Kaburu gwiciria wina wira wa uhoro ucio kuria riu Marindi kindu kiretwo kana kambuni yeto Maono Land Limited maragutwara kuo na mugunda uyu marawendia na 80,000 na ni 50 by 100 na tagithikiririe wakorwo na mbeca ciothe marakwira rehe 40,000 rehe 40,000 tukuhe mieri 6 ici ingi urihe kahora hatari interest ona imwe ukuongererwo ni Maono Land Limited. Oho magakwira muthenya wa mweri 7 we 8 niguo magathi kuonia andu mugunda uyu uguo we kubuka thaa ici ugeni no nyende kwirorera mugunda uyu Maono Land Limited marendia na 80,000 ta mahure namba cia thimu thaa ici mahure namba cia thimu ni 0701 828282 mahurira Maono Land Limited nigetha makwira maundu maingi megie mugunda uyu ni 0701 8282 na mugunda ni mugunda munoru ni kundu kubacirire na ni kundu gwakitwo na mwakire we iguru muno. Asante sana ni tondu we mitabo ine ngero kurathima na wike maundu mega nigakuririkania ithare rina bia fari rina besa fari kire gwenda ni undumire ciringi kana nimwe kwepe binamba eno ya 406 8131 406 8161 undumire ciringi gana rimwe no tume maita maingi biu uria gukuhotekeka ukorwo ukinengerwo ciringi ukorwo ukinengerwo ciringi 30 guku gwa Kameme TV muthigi wa rurire. Fanya haraka eno ni munyaka waku maundu makorwo mari mega. Mbere ya maundu mothe ri twina mugeni guku wa kambuni ya Great Mwanzo Property. Aya moroigire no nginya magoka magaguthomithia ndagika nini ni tondu wewe na buroti ni tondu wewe ageire buroti na wagia buroti ukiaga mundu gukurihiria wega riu taikara hau uthikiririe ni tondu twina mugeni umwe wao wa Great Mwanzo Property haha ndagika nini muno akwa agituthereria niki kwao mareka ni tondu mokite na mururumo munene no mbere ya uguo ri tatengera haria thimu-ini yaku wike rugambi rwa muini witagwo Martin wa Janet rugambi witagwo ni mehia matumire wikuruke mwaki Sodomu uthirwa wothe withira uruku ndaya utura gukenagie ikanarie ta utunina mwe. Eo latest muno hare Martin wa Janet hare video tatengera hau wikire rugambi ru na ciringi imwe tu peke yake na ni gukorwo kinjikia mbere ni Martin wa Janet aratara makwendete maigwe rukine thiini wa matoini mao na ni njui we ugaga no gurire Martin gacai ga ciringi 50 ngure na ciringi imwe wikire rugambi ruru tucokereri na mugeni uyu tuthi na mbere na kigoco. Matumire wikuruke mwaki Sodomu ucinwo guothe withira uruku ndawa ya utura ngukenagie ndikanarie tawe ndikanoige tayo tunine hamwe
niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Wambe nĩ ũgũcokeria ngatho we wendete wini wakwa we ũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya. Ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩna rwĩmbo rwerũ rũretwo nĩ mehia matũmire Sodomu kũninwo. Rwĩmbo rũrũ ũngĩrarũigĩre thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa mendete gũkũhũrĩra thimũ makaigua rũkĩrĩra matũ-inĩ mao, hihinya thimũ yaku *811*335#. Kĩnjokere rĩngĩ ũhihinye *811*335#. Wahihinya ũkuona rwĩmbo rũrũ rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na warata arĩa makwendete maiguage rwĩmbo rũrũ rũkĩina thĩinĩ wa matũ-inĩ mao. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Ũmũthĩ kundia nawe Ngai witũ nĩ ũgũtũmĩra mũndũ agũkundia. Haya, thank you. Riwe wagika uguo Ngai witũ ndagĩkũrathime na wĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Asante sana. Mutumia twendete togwa Esther Hadassa. Thank you. Kuria Ruiru ni Juja kanitha wa PC ni ukoragwo marugamĩrĩire. Thank you muno. Muheshimiwa twetaga Wangari wa Kĩgo kuma kuria Kenyona Ward. Arakĩnjĩra Kenyona yothe no Kameme TV. Thank you muno my sister Ngai arokũrathima. Oyo etagwo Gathenge. Ndikiuga no Gathenge ũyũ ũmwe. Mwini ũyũ gwĩtwo Gathenge. Ndikiuga no wĩ mĩtambo njĩtagwo Gathenge. Na wakiuga amen Ngai. Thank you my brother. Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Inyuothe mwĩ hagu Ngai ndakĩmũrathime tondũ message cianyu nĩ nyingĩ mũno. Kwĩ namba ya 21182. No mũthi na mbere na gũkorwo mũgĩtũrora na nenda ciothe gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ. Ciringi 30,000 nĩ ngũkũnengera wandũmĩra ciringi gana ũkepe namba ino nigetha tuingirie mugeni witu ndagĩka ĩno. Nĩ ngwenda ũtũme ciringi gana ũkepe namba ya 64311 ngũikĩria ciringi 30,000 we ithaa rĩrĩ tokono ũkorwo mũhotani to tũkĩrĩkania na mugeni witũ we ngũkũhũrĩra thimũ ngũrie kana nĩ wamũkĩra mbeca thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Karibu sana my sister ũgwĩtwo Lucy. Thank you muno Martin. Nĩ mwoka rĩngĩ na nĩ woka gũbundithia andũ aya nĩ ndakorwo ndamera ũhoro wa Great Mwanzo Property. Na bwana Mbũrũ tuongerere microphone iyo ya mugeni witũ tukorwo tukĩiguana na kũu nja. Karibu sana. Asante sana Martin. Yeah. Njũkĩte na ũhoro mwega. Ũhoro mũthaka mũno. Yes. We mwĩrore nĩ ndakũgeithia wĩ harĩa hothe ũratwĩrorera. Wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana wĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Yes. Ithuĩ twĩtagwo Great Mwanzo na nĩ twendete kĩgoco kĩa Martin Janet. Wow. Nĩ kĩrathimaga ngoro citũ mũno. Ngai agocwo. Amen. Yeah. Haya rĩu njeri ũhoro wa Great Mwanzo Properties. Twĩre nĩkĩ Great Mwanzo twambo twĩre nĩkĩ kĩu. Great Mwanzo Properties nĩ kambuni. Kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki. Yes. Kambuni ĩtĩkĩtio nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrutaga wĩra wa kũrĩhia manyũmba. Okay. Na twambĩrĩirie kũrĩhia manyũmba kuma mwaka wa 2009 kana mwaka wa 2009 nĩguo twambĩrĩirie wĩra ũyũ na nĩ tũkĩrutĩte twĩna experience ĩrĩa yagĩrĩire na twĩna expertise ĩrĩa yagĩrĩire. Njuge nĩ tũrutĩte gwa kahinda kau ndagweta mĩaka 12 na twĩna maofici kũndũ ngũrani. Tarĩu twĩna ofici ĩmwe harĩa handũ hetagwo Runda opposite to Rivers twĩ hau first floor. Twĩna ofici ĩngĩ handũ haretwo Comarox building ĩtagwo Zentrim Plaza hakuhĩ na Rafiki Bank ground floor. Na twĩna ofici ĩngĩ handũ hetagwo Kasarani harĩa opposite police station twĩ hau third floor Eden Plaza. Twĩna ofici ĩngĩ harĩa kũrĩa Thika handũ hetagwo Zuhura Place third floor. No koguo no ũtũcerere thĩinĩ wa maofici macio ndagweta. Haya benefits ya kujoin Great Mwanzo Properties nĩ irĩkũ? Kwĩna benefits nyingĩ tondũ ndauga tũrĩhagia manyũmba na tũrĩhagia both commercial and residential houses. Gũtirĩ nyũmba tũtarĩhagia cia biashara cia gũikarwo. Ciothe nĩ tũrĩhagia. Good. Na benefits iria cikorwo cia kujoin Great Mwanzo. One, tuoya nyũmba yaku we wĩ hau wĩna nyũmba ĩrarehe mbeca kana ĩrarehe kĩndũ tũreta rental income. Woka wacaina maratathi marĩa magĩrĩire mũthenya ũrĩa twetĩkanĩria nawe nĩguo tũrĩgwĩkagĩrĩra mbeca ciaku. Akorwo nĩ mweri 5 tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo standing orders kana rĩngĩ mũndũ wakorwo rĩngĩ nĩ oire rũni na akĩrwo nĩ bengi ũrĩrĩhaga rũni mũthenya mũna. Ithuĩ twĩta Great Mwanzo nĩ tũmĩkaga sure tũtirenda ũhĩtie ũthũkie account yaku nĩ ũndũ wa future nĩgetha ũkahota kuona mbeca ingĩ. Koguo nĩ tũmĩkaga sure mũthenya ũrĩa tũiguithanĩria nawe akorwo nĩ mweri 10 kana icio 5 ndagweta mbeca ciaku ciothe ũgacikora account-inĩ date ĩyo. Haya kaũndũ karĩa kangĩ twĩkaga rĩ tenant arĩa makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa manyũmba macio nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo tenant screening. Tũgakorwo tũkĩrora tenants acio wega mũno
tondu twanakomborithia andu nyumba tugakora ringi mararuta mawira matari mega thini wa nyumba icio taru he nyumba twakomborithitie na guku Rwaka na tugikora mutumia ucio ni asainite document iria ciagiriire na tukamwitia pin na kibandi giake no riu nwamenya wahe mundu nyumba ndukumenya ni atereka ku thini wa nyumba iyo we were surprised gutwika ati mundu ucio twakorire ahingagira ciana ko gakidnap ciana agasiga thini wa nyumba iyo na korwo ithu twita great mwanzo tutiari na maratathi maya magiriire nona nitugiakorire thina-ini koguo nitwekaga kindu gitagwo screening ya tenants tukarora kana mundu ucio twahe nyumba iyo ni mundu mwega ni mundu mwega haya kaundu kangi ni tu adviceaga landlord aitu tukama advice uria kwagiriire taru no wake nyumba no nduramenya ukurihia atia nyumba iyo twita great mwanzo nitukaga hau tugakwira uria ukurihia nyumba iyo yaku ndugage charge too high wagia tenants kana ningi ugi charge too low ukorwo ringi nyumba yaku ndiracokire yagiriire. Okay, another thing ni tukorwo tunyithanite na mafengi ni tucaguritwo ni mafengi maingi muno tukagia na kindu gitagwo MOU kana memorandum of understanding na fengi na mafengi. Fengi ta Unitas, fengi ta Rafiki, Cooperative, Equity na mafengi maingi muno. Na nejui kuri andu ingi bururi wa Kenya matakorwo mena kindu gitagwo title mundu ithako na certificate kana gakorwo ringi na allotment letter wewe hau utari na title na wina nyumba yaku na nirakurehera mbeca na ringi he handu kwamite no uke guku kwa great mwanzo tukunyite guko tugitware thini wa mafengi macio ndagweta na he mbeca icio marutire makiuga mundu ringi ni akoragwo na ability ya kuriha mbia no title atari koguo twagutwara thini wa mafengi macio ndagweta no uheo mbeca up to 5 million macitaga unsecured loan tondu cigukorwo cikirugamirirwo ni mbeca icio cirauma thini wa plot yaku. Na ningi ni tukiri na software njega muno ya kuruta wira uyu software ikoragwo integrated na mafengi maingi fengi ta Cooperative na Equity such that wewe mukombori wariha o hari ori ndugubatara ati tuke tuweka rithiti nigetha tumenye ni wariha asa kiria twekaga turi o haria turi ni tuhotaga kuona itagwo real time payment such that wariha ni tuhotaga kuona ati we ni wariha mbeca na no tuhote kumenya na ko mundu arihira Kisumu tuguku Nairobi no tumenye mundu fulani ni ariha mbeca. It's a cloud based system cianyu ni cia kiriu he na unduki riu ri andu aingi ni makoretwo makiuria kiuria tondu ni njukite guku hindi ingi makauga he kaundu tutagwetaga makauga tucharjaga mbeca cigana na no nyende gucokia hau njuge tucharjaga 10% of the total income kwa muhano angiko nyumba yaku irarehe 100 10% ni 10,000 but it's negotiable depending no uria tukuiguanira na ningi ni twendete andu itwende turarihiria manyumba magituhe feedback nigetha tukamenya haria tugibataire ku improve tondu no tukorwo tukiuga ni turaruta wira mwega no ringi he andu turahite no tutiramenya koguo ni tu encourage tuheo feedback nigetha tukamenya haria turahitia tugatuika ku improve. Ningi ni tukorwo na kindu kingi gitagwo business forums ni tukoretwo tukigana business forums like on a monthly basis tugeta landlord tukamatariria uhoro wa mafengi macio ndagweta uria mangi benefit taru twina musamanio mwe tubangite mweri 5 mweri wena na mweri utukuingira mweri wenana 2021 kiumia giukite tiga giki kiria kingi mweri 5 mweri wenana na inyu nyothe murathikiriria no nyende mundu anoti date iyo ugikorwo wina nyumba na nirakuhe mbeca tugakorwo handu hetagwo Sahara West Hotel. Sahara West Hotel haria bypass ya Kiambu Road haria along Northern Bypass tugakorwo hau muthenya ucio mweri 5 so you are most welcome. Mundu wothe wina nyumba onokorwo ndamunengerete no kiathikiririe nigetha riu atuike wa gutua matua kuma muthenya ucio. Ugu mukoragwo na mathomithagio horo wa mathomithagio maundu maingi magathomithio uria mundu agire gukorwo akihuthira mbeca wega uria angihota gucokaniria mbeca ciake atuike wa gwiteithia na at the same time uria angihota ringi gukorwo mbeca icio arona thiini wa nyumba yake uria cingimuteithia hote gwaka nyumba ingi nengi na muthenya ucio ranch gako free koguo ndukana kuwe kindu we are going to provide lunch for free. Ukore no nywe. Ukore no nywe. No thomithio no kene. Ni great mwazo property. Riu he mundu weteire namba yaku yanyu ya thimu na amenye uria angimunyita wabici ciothe mwagweta ugwete namba yanyu kahora nigetha mundu wi haria wina nyumba yake. Na riu ri to Nairobi tu ni bururi wothe mugima. Turihagia manyumba handu hothe thiini wa Kenya gutiri kundu tutarihagia kana ni Eldoret na Ikuru Mombasa turihagia kundu guothe ona mundu wi America ona mundu wi America no muhote gukorwo mugi communicate nake wega na mbeca ciake akorwo akiamukira wega
twaranagiria nake wega muno taru no ukorwo ni wakire nyumba no wi America Yes. kiria twikaga no tugutumire ginya agreement kana contract through email usainire okou ucoke maratathi macio na twambiririe wira koguo na to ginya ukorwo wi guku nigetha tuhe wira twina email itu ni mwanzomanagement@gmail.com no twaranirie through email kana through WhatsApp na tutwikia kurutithania wira wega muno Riu namba ya thimu niyo turenda ta ni ndiramienda muno riu ndira kumioya. Okay, namba ito ya thimu ni 0790 777 000 0790 777 000 Cokera rigi. 0790 777 000. Wow. Thank you muno Ngai ara murathima. Ni wira mwega mukite kuhuthiria andu aria mena manyumba. Ni njui ni mutukanite na challenge nyingi muno ciĩgiĩ andũ arĩa mekomborithagiria nyũmba. Andũ acio he ũndũ manoka mũndũ ĩkomborithagia nyũmba kamwe challenge iria anakorwo akĩhĩtũkĩra nĩgetha tũrĩkie biũ. Okay, andũ arĩa rĩngĩ mekomborithagiria nyũmba nĩ makoretwo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa maracera maobici-inĩ maitũ makauga he challenges mageragĩra. Rĩngĩ ũkona atĩrĩrĩ rĩngĩ we wathiĩ kũrĩhia nyũmba ũmũthĩ ũkarĩhwo nĩ ũyũ rũciũ ũkarĩhwo nĩ ũcio ũngĩ agakũhe karũgano rĩngĩ ũkona nĩ ũrakorwo nĩ wakire nyũmba no ndĩgũteithagia koguo no njuge tũtigĩrĩre ithuĩ twĩta Great Mwanzo twĩna timu nene na timu andũ trained wega mũno such that twamarehe kũu nyũmba-inĩ yaku nĩ ũkuona nĩ andũ maramenya wĩra ũrĩa mararuta tondũ nĩ mathomithĩtio na magakĩrwo ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩria kombori tũtiendaga language itarĩ njega hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thĩinĩ wa maplot. Koguo no njuge challenge ta iria rĩngĩ njiguaga andũ makiuga rĩngĩ ndarona mbeca cinyitanĩte no ũngĩaga kuona mbeca cinyitanĩte no ndũngĩhota gũcibudgetera like rĩu ithuĩ twĩta Great Mwanzo nĩ tũkũhota gũkũnengera mbeca ciothe mũthenya ũmwe ũrĩa twarĩkanĩra. Kaũndũ kangĩ karĩa rĩngĩ mafacaga challenge rĩngĩ monaga nĩ rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ athi gwĩtia mbeca na mũndũ agakorwo akĩmenya tondũ mwene plot ndaikaraga kũu agaikara akĩhithaga na nona ndũ mweterera nginya ũtukũ mũkombori agaikara rĩngĩ nĩ arahitha mwene plot rĩu tondũ ta tũu nĩkĩo ndĩrauga nĩ wega tũtigĩrĩre twĩta Great Mwanzo tondũ no tũthiĩ rũcinĩ tene mũno kana ũtukũ wa hwainĩ nĩ tũgweterera kũu plot-inĩ ĩyo nginya mũndũ ũcio atuĩke wa gũkinya kana ona tũkerutĩra tũkamwetha nginya ta kiumia ũguo. Na ningĩ he challenge ĩngĩ rĩngĩ mageragĩra ũkona rĩngĩ nĩ gũkoragwo na maratathi metagwo fake back slips. Mũndũ rĩngĩ nĩ arĩhire no karĩthiti kau ti kama nĩ karĩthiti fake. Nĩ fake. Koguo nona rĩu ma-stress ta macio kana rĩngĩ mũndũ agakũnengera ceki no account yake ndĩrĩ na mbeca. Ceki ĩgathiĩ karoga. Rĩu nona we wĩ hau ũratwĩrorera hatirĩ bata ũtuĩke wa kũgĩa na ma-stress ta macio tũkĩte twĩta Great Mwanzo tũkũhe kĩndũ gĩtagwo peace of mind. Tũkũhũthĩrie wĩra wĩe na thayũ wa ngoro ũhote gwaka nyũmba ĩngĩ na ĩngĩ na ũhote wa gũikara mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũtige kũgĩa thitirethi depression kwĩ mũndũ njĩra gũtũkana nake ena broti nene mũno ena grofa ĩmwe igĩrĩ ithano no depression ĩrĩa mũndũ ũcio enayo nĩ tondũ akombori matimũrĩhaga wega athiria agĩtigĩra arata ake kana akĩnengera mũndũ akĩmwĩhoka no mũndũ ũcio amũthĩnĩtie kũmũthĩnia tondũ amwĩraga akombori matirĩhĩte namba na ndĩrĩhĩte inyuĩ nĩ mũndũ ũrĩa mwĩraga mwene nyũmba namba ĩno ndĩrĩhĩte no namba ĩno nĩrĩhĩte. Asa ithuĩ tũtikwĩraga ng'ano ta icio witũ ndũkaigua tũrũgano ona ndũkamenya cira kana kwĩna cira kana gũtirĩ tondũ macira mothe makoragwo mwena witũ. Koguo we ũrĩ ũkoragwo ũhurũkĩte gwaku nyũmba ũkarora tu akaunti ũkaingĩra thimũ-inĩ ũkarora Mwanzo nĩ maikia mbeca ũkona nĩcio icio nĩ ciaingĩra. Mwoyaga mbeca mbere kana ta rĩu ngĩkwĩra niĩ ndakũhe nyũmba ndĩrendaga mbeca ciakwa mweri 5 we ũrĩtigagwo mũgĩgiana na akombori. Nĩguo twĩkaga ithuĩ tũgagwĩkĩrĩra we wĩ Martin tũgagwĩkĩrĩra mbeca ciaku mweri 5 tũgatigwo tũkĩgiana na akombori. Na rĩu he kaũndũ kangĩ Martin rĩmwe nĩ nyonaga atĩrĩrĩ rĩngĩ mũndũ ũgakora rĩngĩ nĩ mũthuri mũkũrũ kana mũtumia mũkũrũ ũkona rĩngĩ nĩ arathinika kũrora tũrĩthiti tũrũ ingĩona maitho ndarona wega ngaiga tafadhali niĩ no nyende kũhe andũ acio peace of mind kana kũmwehereria stress tũhei wĩra ũcio handũ ha kũgianaga na tũrĩthiti gũtinda wĩinamĩrĩire ũrote tũrĩthiti kana nĩ kega kana ti kega. Great Mwanzo ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra ũcio na tũkũrutĩre wega biũ na ũkene. Nĩ njũĩ kwĩ ma agent aingĩ matarĩ trusted kana matarĩ trustworthy rĩngĩ mũndũ ahenagia mũndũ akamwĩra nyũmba ti vacant tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩte nyũmba no matikoragwo hakuhĩ na nyũmba ciao no na rĩu rĩngĩ mũndũ agakorwo agĩkũhenia nyũmba nĩ vacant no wathiĩ ground floor ũgakora ti vacant no na rĩu icio nĩ stress ũrongerera mwene plot. Koguo nĩ wega mũndũ kwĩhokeka thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ahetwo. Rĩu tũrĩkie biũ maririkanie namba nĩgetha rĩu tũthiĩ hau hangĩ.
Okay, namba ito ya thimu ni 0790 777 000. Okera ari ya mwisho 0790 777 000. Wow, thank you. Kairo murathima ni githomo giki moka guthomithia andu na kuhuthiria andu mirigo na gugu gwa Kameme TV mukona nikuo kwega na wewe na kambuni yaku na irakugia hau uguo ta mire haha nigetha andu a Ngai makaigua maruta mau aya a great mwazo maigua no gako kihuthirio muno mathina mari akombori makoretwo makirehera andu aria ene nyumba ni mathina manene muno na ndiu niki giatuma ndona waria kwanja ha kuhinga ugakora mundu yoririo utuku ndona andu aya kwa mambia gutheka ugakora kuburi mundu ndaikaraga no ni guikaragwo no ndumenyaga okagari na thiagari ndiu niki giatuma andu amatheke riu horo citugutwiria wega kana thank you muno ngai murathime haya Kameme tore ni twakena muno asante no guthi na mbere ngimuheaga wow no guthi na mbere ngimuheaga cia Great Mwanzo Property Limited na wenda kumenya maundu maige thiru nenda-ini ona no thiera YouTube ya Martin wa Janet ni twikite interview na my sister interview jega igukubundithia uhoro wa Great Mwanzo Property Limited riu ndira kuheana mbeca nigetha ngorwo ngeingiria ndungata ya Ngai ithaa riri ringi na tukigocaga Ngai pepe number ndira gwethana na muhotani ino ni 406 8131 pepe number ndira gwethana na muhotani ni 406 8131 ndira gwethana na muhotani ucio anjire kana na mbeca thiini wa thimu-ini yake gwa Kameme TV muthigi waro muhotani heto Rose Wairimu no wina mbia ithaa riri na no wega gikorwo raini-ini ri ai korera-ini na setiri ni wega atwire kana na mbeca gwa Kameme TV muthigi waro Rose Wairimu niwe acio kuhana atia my sister gutie na urumati ndane nyongerera Wairimu na guku ndimuigue wega wi mwena uriku ndi mwena wa Roiro wi mwena wa Roiro ni njitagwo Martin wa Janet ndikiu kana he undu weka thiini wa tafari ino ya kigoco ni weka atia kanya wakenya atia kanya hela ndirakuria atiriri he undu weka thiini wa kigoco-ini giki nikio ndirakuhurira ngurie kana he kindu wona thimu-ini ndekira pay bill ndacoka ndekira account number ni Kameme ndacoka ndekira ciringi 100 wekira maita maigana riu ate wekira igana maita maigana my sister ndekira rita rimwe tarora kana wina mbeca thimu-ini yaku thaa ici ni ndaciona 30,000 ni twakurathimira mbeca icio asante sana thank you haya Rose Wairimu no ucio amukira 30,000 ari muhotani witu wa mbere wa ithaa riri reke njethane na muhotani wa baby number ya 643 kana 643 ajire kana na bia 643111 ucio no wake muhotani nake niwe wa keri David Murathe we mwega Murathe ndi mwega biu uri okuo ndiri okuo wega we muchanga mukura wa jambo muka wewe ni wi mundu wakena muno tajira we mwana uriku na ujire kana waikia kindu thiini wa thimu-ini ya kana waikia tafari-ini no kindu haha kigoco kia Martin wa Janet niguikitie imukianjia igana he pay 643 ndaikia igana rimwe waikia igana rimwe gukigeria nyere kana nigukiona kanyamu ka weekend riu tarora kana wone ni kana he kindu waikia weekend-ini kana he kindu ki hau niĩ ngenete mũno tondũ ndona 30,000 urutaga uriku baba yendagia matunda hau moja ndutiaikena no kimere riu mundu aikaigana ni araria mbeca riu niĩ ngũkena mũno na tondũ nĩ gũkĩmera makĩrĩ hana arĩa tũkĩendagĩria riu niĩ ndikĩrĩ balozi wa gũkĩmera riu indo niĩ ndagĩa na Sunday niguo na riu koguo wira wakwa matunda no nĩ ngũkĩwararamia na ndĩkĩmere riu tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ona tabarĩra ĩno ya wa Janet niguo tondũ kĩrĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ Ngai arogocwo ũrathimwo mũno tondũ we harĩa wanduta nĩ handũ hariku Ngai arogocwo no thiĩ na mbere na kũrora Kameme TV kigoco muno kia Martin wa Janet ndingĩgeria gũcenjia mũtambo asante thank you
thank you ahotani ere mari kwa mukira mbeca ndira tuthie bureki na tugucokera ntukugite ni tukona ihoya ni mwarikana ciana ni hindi iracokio wikino ni ciana igucoka thukuru ni tukuhoera ciana citu ni tondu igiumagara mundu othe muciari wina mwana uracoka thukuru ikara hau na ni tugira ikoro mwana ucio hau hakwi nawe reke ikare hau na twaiga twae moko maitu na iguru woe na mwana waku tuhoe nigetha ciana citu tuciumagarie na uhoro wa ihoya na kigoco tiganiwe ngai tiganiwe ngai kana oteka ngai tiganiwe ngai kana oteka ngai tiganiwe ngai kana oteka Orerorera Kameme TV. We are very grateful that